ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩirie Inoro mĩaraho. President Ruto gũtongoria mbũtũ ya atongoria igongona-inĩ rĩa mahoya mwena wa Igembe Meru. Turenda rami ona mara mtu tirenda na tutirathaithana rĩngĩ thaa ici. It is our right na tunataka barabara itengenezwe. Sisi ni wapigaji kura na tulipiga kura. Aikari a Kĩrĩma Kajiado ya rũgongo kũhinga barabara ya kwambata irĩma-inĩ cia Ngong'u magĩtetia ũthũkangu wayo. Andu makihoya mbura yure ithuĩ tuhoyaga mbura ndikaure tondu hindi yothe yaura ituĩkaga thĩna kũrĩ ithuĩ. Tutikũmũtiganĩria na nĩtũgũtigĩrĩra atĩ nĩtuona ũndũ nĩ warorwo. Aikari a itũra rĩa Mwanamũkĩa Ruiru gũikara na guoya wa kũbanirio nĩ mũiyũro. Tomu promise ati gutire mundu utekũnyua maĩ ma ndemu ĩrĩkũ. Andu agũrika nĩ mekũnyua na andu agũkũ nĩ megwĩka atĩa. Ũguo twĩtĩkĩre gũcunga ndemu ĩno. Na atongoria a Nyandarua gũthing'ĩrĩria no nginyagia tabarĩra cia maĩ igũne aikari mbere ya kũguna angĩ. Nyaraho mega mwirariri wa Inoro TV gakihoka thutha wa tabarira ya rurumukano wakorwo kihonio wega kiroho na nie ndoka nigetha tukumenyithia maingi maria turathie na mbere na gukuhariria na marathie na mbere na kuhanika miena itiganite ya bururi tukagikuria wetikire kunyitanira na ithuĩ kuma gihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia haria turekirira mohoro maitu gaturumo nienge kwamukira mitambo-inĩ njitagwo Gathoni wa Jehia na tukwambĩrĩria kuria kaunti-inĩ ya Kajiado kiumia kimwe thutha wa ikari a matura ma Manyata na Kĩrĩma gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo kwĩyumĩria gũtetia gũthũka gwa barabara ya kũingĩra irĩma-inĩ cia Ngong'u nĩ makinyanĩirie mũkana wao na gũthararia mĩhang'o ya ũgendi kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumamothi aikari aya mararokire barabara marenja mũtaro na kũhanda marigũ ũndũ ũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere gũcokera o mũthia wa kiumia rĩrĩa kũgĩaga na agendi aingĩ irĩma-inĩ ici o nginyagia rĩrĩa barabara ĩno ĩgakorwo ĩgĩthondekwo Wangui wa Mwangi ni aratarĩria. Kiumia kimwe thutha wa aikari a Manyata na Kĩrĩma kwanĩrĩra mateta mao igũrũ rĩa gũthũka kwa barabara ya kwambata irĩma-inĩ cia Ngong'u rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumamothi marokete barabara-inĩ ĩno na matũkũya na makenja mũtaro na kũmĩhinga makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Twahinga bara ĩno nĩ tondũ nĩ tũrenda kĩrĩro gitũ kĩiguo nĩ thirikari tondũ matitũiguaga na tũtũrĩte mĩaka mĩingĩ tukiuria tuthondekerwo bara ĩno na ndĩrĩ yathondekwo rĩu mũthĩ twoiga atĩrĩrĩ ona KWS mbeca icio marogotaga matikũrogota na nĩ kuma mũthĩ nginya rĩrĩa bara ĩno ĩgathondekwo nĩ tunogetio nĩ ũhoro wa barabara ĩno biũ na tukagĩrĩria gũcokanĩrĩria atongoria twacagũrire magĩthiĩ maobici marore ũhoro wa barabara ĩno no then twagĩrĩria kwaria rĩ tukĩrwo tweterere hena ũndũ ũrahingio o hindi twatũkwaria tukerwo hindi tureterera ũhingio. Marakara mao makĩrĩirio nĩ gũkorwo rĩrĩ kurĩte barabara ĩno ndĩragerekanio tenderũ ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩthiĩre yao na arĩa mokaga kũgenda irĩma-inĩ ici cia Ngong'u. It's just 2 kilometers mali wanafaa kututengenezea alafu sasa kuingia kwa mlima. As long as tunataka ni kweli tunataka watalii tunajua wanatakanga kuona hivyo lakini sisi mnajua njana watoto wako kwenda shule leo hata waendi church kufanya catechism zenye wanaendanga hahe bathire da kugwa ciana cia cukuru na hau niho haratũrakaririe tondu hena irima rinene muno na barabara yothe hana gukinya rũgongo na harĩ igũrũ he mbia cioyagwo cia forest no cimĩtĩndaga barabara ĩrĩkũ ĩno rĩu tũria mbia cikĩoyagwo ciake ogo tutirĩ na ũteithio wacio wa kũmaintain barabara marehĩtana kuga matikũnoga gũcokeraga gĩko gĩkĩ gĩa kũhinga barabara ĩno oro mũthia wa kiumia nĩguo thirikari ĩigue ruo rũrĩa makoretwo makĩigua na ithondeke barabara ĩno. Hii ni siku kubwa sana ya kuokota revenue ya hii barabara na leo tumeweza kuona kuanzia saa 1 wazungu wamerudi, watu wamekuja na buses wamekuwa stuck kwa sababu hawezi panda hii mlima. Weekend ciothe tũrĩkoragwo haha nginya rĩrĩa makaigua kĩrĩro gitũ matũthondekere bara ĩno na tũgũthondekwo tũrenda rami ona mara mtu tirenda na tutirathaithana rĩngĩ thaa ici. It is our right na tunataka barabara itengenezwe. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ KFS ruorĩtie aikari aya magĩe na wetereri nĩ gũkorwo kũrĩ na mũbango wa gũthondeka barabara ĩno. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Ndudu ya athuri a kiama kia mwaki wa Kiambu yugete ati ni haririe kuiguithania gavana Kimani wa Matangi na MCA a kaunti ino itemine ria kunina githagathago kiria gituthurite ndugamano cia uteti na guthingithia motungata matiganite. Athuri a kiama maugete oteo ni mehaririirie gwetha uiguano. Atongoria a Kiambu makiuga magirire kuhorohia bara na mahimbirie mubango o wothe wa kumaiguithania uria ugutafanio na ngoro theru. Ndugamano ici ciehereirie mweri uyu gukerekana ati ona ndereti ya kugeria kuhagura gavana wa Matangi ne cokereirie na irore cikambiriria kuunganio uria na hau kabere watigithitio. Munini wa president Rigathi Gachagua atongoria kurehe uiguano Kiambu. Kanua kangiko gatire na kindu ni mekunegena kinyagi dikio kana hau niho mari no ni rwaigua ni twaria na ndatuma athuri mathie maikare thi na andu acio maigue ni kikiraria kiria kingi tondu tutikwenda Kiambu ningi gucoke bara iria ituraga kuo ona Kiambu ndithia na mbere ni bara iria ikoragwo kuo no ni ndagituma athuri acio riu mapatron mathie maikare thi na MCAs na governor maturehere report ni kikiraria kiria kingi uriria wathuru wi mutongoria ri no nginya wike kindu gitagwo teamwork gutire kindu kibata muno teamwork na juge tariu ma MCA maria mekuo ni mararira muno ona ni nyonete ni mararira na kiriro kiu ni kiagirire tondu riria wacagurwo ni muingi na uguo no igatirire muingi ni wa gucagura umatongorie na riria waumwo gatoka mwanya kau ka kumatongoria na maundu kana ta maundu maria marahana Kiambu riria kuraheanwo basari riria kuraigwa ni kuraheanwo ndiwa ni kuraheanwo ngia tucui maundu mau matuika ni meguthie gwikwo ni andu agitigaria macaguritwo ri riu ngwiciria gutikuaga ngucanio no ndera kuga atiriri Kiambu itu katwarumire u katwarogirwo no ndurekerwe rucoke mukaru ndute mutitikire mwathane mucokaniriire munyitanite niguo na muheke gitio kuria kungi. Gavana Kimani wa Matangi itikira na gitio kinene muno guikarania na MCA a kumuikare thi na nyuma MCA itikira na inyue kunanira njungwa na gavana ni amugiuthania tondu inyuothe uria mugwika miaka eno etigarite na ucio niguo ugatuma na iguo Wanjiku aka make decision ya kumucokia hindi ya kinya. Kai baba mutwe iguru na Aikari a itora ria Mwanamukia mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie thirikari ya Kiambu ni kwaga gutacukia makinya maria magiriire kugiririria hathara ya muiyuro icigo-ini iria ihutagio riria mbura yaura. Marauga riu maraikara na haho ya guthamio ni mai angikorwo mbura ya El Nino ni kura ta uria kurarathitwo ni arathi a riera. Wambui wa Macharia ari na riboti makiria. Itura-ini ria Mwanamukia riria riri Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni rimwe ria kuria aikari magagagio ni muiyuro wa mai riria mbura yaringa. Na thutha wa ruhonge rwa riera kuratha mbura ya kimera giki yahota gukorwo iri ya El Nino, aikari itura riri riu maraikara na haho amwao ona makibanga guthama. Karaurire kabura kanini muno na kaura siweji othe racokire manyumba ona ni guthama andu marathamire no ithuĩ tondu riu tukira ikari mundu ta ya meka yakwa ri ndari kundu angithie no guikara etereire hakuria mai mari kinya nigetha agicoke amenye uria guikara mai macio ni maratuthumbũrire na riu hindi ri andu maretereire mbura yure ithuĩ turahoya korwo Ngai arugamia mbura iyo andu makihoya mbura yure ithuĩ tuhoyaga mbura ndikaure tondu hindi yothe yaura ituikaga thina kuri ithuĩ. Marauga ati rimwe manakaira thirikari ya kaunti ya Kiambu niguo mathondekere njira njega cia gute mai magiko no nginyanagia na riu makaya mao matigwikite. Tukoretwo tukihoya na tukiaria nginya na andu a Kenya no Kenya macokire makiuga ati ucio ni wira wa national government ni yagirwo ni kweheria mai macio ni turehete nginya gavana nginyo haha na ni atu promisire ati ni egutako icio no ya mai ti undu munene ati wi haha uguo no kwararamia karabatisi ciarame ati undu ona ngonie ngigwera kuma Githurai ni guthii nginya Rui. Turenda uteithio wa mai maya meherio guku matwehererie matuthondekere karabati njega citerera Rui tutigacoka gukorwo ni thina. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'arani etikanirie na ikari iguru rigi ugwati urio riho kuona mai maria maumaga barabara-ini nene ya Thika makoragwo monereirio itura-ini riu. Ona rũĩ rũrũ
tondu ni twakigire andu aingi na mai ma barabara ni rarongania mai maingi muno Ruiru ruciakitwo runganirio mai ni barabara kana runganirio mai ni kindu kingi. It was a national river, now it's not a national river tondu mai ni maracokanirio kurigana na riu ni kurakirwo thoko nene muno haria na thoko yo mabati mau mothe mai mau ni mai maingi muno monereirio ruru. Mũmbunge ũyũ arahinyĩrĩria rũhonge rwa Kenha kũhe ikari kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ũrĩa mai maya mangĩetherwo njĩra ĩngĩ nĩguo matige kũmagagia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngena kwa President William Ruto ahubĩte riri igongona rĩa mahoya ma hamwe mwena wa igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Icera rĩa President kaunti-inĩ ya Meru rĩũkĩte rĩrĩ ndũgamano cia ũteti cicokereirie rita rĩrĩ gatagatĩ ka gavana Kawira Mwangaza na munini wake Mutuma Methinge. Ile sasa mimi naona sasa from my experience ile shinda tuko nayo Meru ni timu ya mpira. Tuna wachezaji mashuhuri, sharp shooters, lakini hawana captain. It is not that I was better than the others. Lakini viongozi wa Meru walikaa wakaona nilikuwa karibu sana na President Mwai Kibaki. Wakasema kwa sababu mimi niko karibu na Ngoru nipatiwe mpira niingize. Na tulijaribu sana kuinua Meru wakati huo. Sasa sisi wengine tuko mbali kidogo. Lakini waziri wetu Mithika Linturi ako pahali nilikuwa na Kibaki. Kwa sababu kama kuna mtu amepigania Rais William Ruto Meru hii, si mwingine ni Captain Mithika Linturi. Bila mimi naomba tu vile mlinishukuma mkaniweka karibu na Ngoru na mkaniinua nikawa kiongozi wa Meru ni waongozi. Hiyo heshima tupatie Captain Mithika Linturi. Hata unapopanga kutembea kwetu, kwa sababu mambo ya Tigania siwezi kukuambia yote, lakini sana sana hiyo eneo inagusa Tigania East, Tigania West, Egembe Central na Egembe North. Unaporudi tafadhali angalia maneno ya PPA ili tuweze kupata hiyo mradi. Umekubali kututengenezea state lodge pale Meru, hapo showground. Kile ningekuomba rais, tumekupatia tayari hiyo maeka zile za kiwanja, imepangwa, kila kitu imepangwa. Unajua naye ukikuja, huwezi kukuja na gari, lazima ukue na airstrip. Na Meru hatuna airstrip kwa saa hii. Your Excellency. Na riboti makiria ni tugukorwo tukumenyithia mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini. No tugithie na mbere, namba ya andu aria mareruta muoyo kaunti-ini itiganite irerekana kuongerereka na njira nene. Kihumo kinene gikirikana ni kumana na thina wa meciria uria ugumeire aingi. Kuringana na ataramu a utarani ni ati hari na kibarua kinene, no ni kibarua kingihuthio angikorwo andu ni mekuyukia mutugo wa guthikaniriria na guteithania gwetha kihonia riria mundu agia na thina. Wambui wa Macharia no tuhariria riboti ino. Tariki 10 mweri wa kenda ni muthenya wigitwo keheri-ini wa kuririkania andu bata wa kuhurana na ciiko cia andu kwiruta muoyo, thina uria utaritwo guku bururi-ini indi ni thi yothe, kuri andu matanyihiire 700 merutaga muoyo o mwaka. Kaunti ya Siaya ni imwe ya kaunti iria igumeirwo ni thina uyu, na ihinda-ini ria mwaka umwe muhituku andu 39 nio merutite muoyo. Hari aya 32 ni arume, 4 ni ciana cia gatagati wa miaka 8 na miaka 12, na wa ciangi 3 ni atumia. Most tragically for children, the figure is 10%. During this period, in comparison to what we had over a year ago, particularly in relation to children, we had 1 children in the previous period compared to 4 children currently. That tells you that issues to do with children and suicide are
on the rise. Start to imagine that for each of these numbers, it's a family that is affected. It's a parent that has lost a child. It's maybe a spouse that has lost a partner. So it's a really urgent and a crisis that really needs emergency response, because the numbers keep going higher and higher and higher each and every time. And this therefore means that we really need to take action, despite the fact that we have had oho ruhonge rwa maabitha borithi rurerikana kuhutio na njira nene makiria gukirikana namba ya maabitha aria mareruta muoyo ni ongererekete, aria maga kwiruta muoyo na makorira njohi-ini ona ndawa cia kurebia o makigeria gwetha kihonia kia mathina maria mari namo. I'm slowly discovering for myself that mental illness is becoming a disability among police officers. True or false? Yeah, it is becoming a disability. And the kind of disability is hidden. We are unable to see that disability because it is hidden. Thina wa meciria urerikana niguo tumite ingi kuoya ikinya ririria kwiruta muoyo na ni undu urahutia na njira nene meikarire ona meciria ma andu aria matigwo. We have to up our game. How are we managing our stress as we were told? How are we managing our stress? Because most of the time it's the stress levels that lead us to this kind of a situation. If we can control our emotions, we can control our stress in the best way possible, not through what we've been told, like unaenda kupiga chupa and then you say I'm controlling my stress, I'm managing my stress. It is the best way, talking. We also need to normalize having safe spaces where people are able to have these conversations. Most of the times you find that majority of the men face lots of pressure, but culturally our structures do not provide them with an opportunity to share out, because most of them, the cases... People that are facing mental health and related issues, these are people that need to be taken care of, handled well, and guided properly by professional counselors. Ndumiriri ya muthenya uyu kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe ni ruo WHO ni ati ni ihinda thina wa meciria woyo no ritoria wagireire andu matige guthutukania aria mangigeria kwiruta muoyo noho manyitane kuhunjia ndumiriri ya gukorwa ati thina wa kwiruta muoyo no ugiriririo. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thengio wa Wambui wa Macharia ni undu wa riboti ono thiete na mbere kwirorera mohoro ma Inoro miaraho gukinyiria hau tukinyite twambe twaikiria o hanini tu no ni turacokereria na mangi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to save each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best.
Tugakwamukira o ringi mitambo-ini murarari tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ya bururi wa Canada niranire guthie na mbere na kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hari gutigirira ati ni agacirithia urimi makiria kuhitukira kuri mbeu njithi. Minister wa uthii wa na mbere wa maundu ma kimabũrũri bũrũri-ini wa Canada Ahmed Hussein niwe urehete uhoro uyu akiuga bururi ucio niwe haririe gukinyaniria matanya ma kaunti ino ta uria Boni wa Thuku aratariria. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minister wa uthii wa na mbere wa maundu ma kimabũrũri bũrũri-inĩ wa Canada Ahmed Hussein nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na marĩa marahũra mbeũ njĩthĩ njeki makĩria ũrĩmi-inĩ. Embraced by existing farmers, but also encouraging and really in a tangible manner supporting young people to embrace agriculture as a career option and as an option for economic development for the community and for their families, for themselves. And also disseminate those agricultural best practices from young people to the existing farmers. Munini wa gavana wa Kirinyaga Wachira wa Githanda akiuga ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki arĩmi makĩria kũgerera mũbango-inĩ wa Wezesha Kirinyaga na ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia makĩria ma ikundi 600. Twathie twamone demonstration twamone ũrĩa anake aitũ anini mahote arĩa marĩkĩte gũtrainwo mareka maũndũ maingĩ gũkũ na already gavana witũ nĩanyitanĩte na andũ metagwo Kuza biashara platform moka matraini anake acio na anake acio magathiĩ magatraini farmers. Githanda atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa bũrũri ũyũ na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Amwe arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ici cia ũrĩmi makiuga atĩ nĩ irĩ na kĩguni makĩria kũrĩ o kuona atĩ nĩ mahotete gũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ ũrĩmi. Nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma icio nyanya na njĩra njega na nĩ tũteithĩtie tondũ greenhouse tunacio na mĩciĩ gwitũ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma ona kuthomithia arĩmi arĩa matũkuhĩrĩirie nĩ makoretwo magĩthoma kũhĩtũkĩra ithuĩ. Incubation is supposed to help them be mentored through the entrepreneurial mindset growth so that they have the very basic information they need to make decisions in their businesses. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Igeria ria thirikari harĩ gũtigĩrĩra ati ciana ciothe bũrũri-inĩ nĩ ciagĩa na gĩthomo hatarĩ mĩhĩnga kũgerera ũheani wa basarĩ na igĩna ingĩ cia kũmahũra njeki rĩhũrĩtwo njeki nĩ ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhatũra arutwo matũũra-inĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Joyful Sound Foundation mwena wa Murang'a gĩtabanĩtie woki ya gwetha mbeca cia kũrĩha bithi ya ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩrutĩire na njĩra nene gũtigĩrĩra ciana ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciegwatĩra gĩthomo. No na ĩrutĩire ũguo, ciana imwe nĩ ciagaga gũtwarithia mathomo mao na mbere nĩ aciari ao kwaga ũhoti. Na mwana o wothe atige kũrora thĩna kana ũkĩa ũrĩa wĩ kwao mũciĩ, afokasi na mũtũrĩre nĩ tondũ thirikari ĩnyitanĩire na gĩkundi ta gĩkĩ nĩ ĩrahota kũnyitĩrĩra mwana agatuĩka mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake wa thutha. Mũciari o wothe akamenyaga mwana wothe akorwo na kĩheo kĩrĩa akoragwo ahetwo nĩ Ngai na mwana wothe kũrĩ ũndũ mwega thĩinĩ wake. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩũĩkaine ta Joyful Sound Foundation gũtabania woko ya kũngania mbeca cia kũrĩhĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete bithi. Na ũhoro ũyũ ũrekwo haha nĩ andũ aya a Joyful Sound Foundation gũtirĩ hĩndĩ ũgathenga thĩinĩ wa ciana ici. Angĩ nĩ maremetwo nĩ gũthoma na angĩ mena iheo na gũtigĩrĩra ciana icio ciothe twacie hinya wa gũisupport na gũcionia atĩ even if amwe nĩ maremetwo nĩ gũperform na even if nĩ tũrarĩhĩra amwe ona magĩkinya high school na makarĩkia no mena iheo thĩinĩ wao. Gũkĩrĩ ũguo andũ kĩũmbe na ikundi nĩ morĩtio gũteithĩrĩria ciana ta ici nĩguo igakinyanĩria kĩroto kĩao. Thirikari ya Murang'a County ĩingĩrĩre nĩ tondũ wa nginyagia nĩgetha ciana ici ihote gũthoma. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Joyful Sound Foundation ningĩ no kĩmenereirie kwagararwo kwa ihoto cia ciana o hamwe na kũnyamario. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Arume 85 aria maigĩtwo rungu rwa mũtaratara wa kũmakũra ũkombo-inĩ wa njohi na ndũgũgio kuma mwena wa Timau Meru na Donholm gũkũ Nairobi nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ thutha wa kũgererio mũtaratara-inĩ ũyũ. Mũbango-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere matũra-inĩ nĩ wabici ya mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi. Arume aya maumĩte na ũkũngũĩri wa mwanya thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ ĩno thutha wa gĩthomo kĩa mĩeri 3. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Matura ma Timau Meru na Donholm Nairobi nĩ mamũkĩrĩte ageni a mwanya arĩa makoretwo makĩgererio ũtarani-inĩ na ũrigiti-inĩ wa kũmakũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndũgũgio na ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kuma marika mĩhang'o-inĩ ya kũmakũra. Rĩu nĩ meharĩirie kwanjĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Mũbango-inĩ ũrora telefoni wa wabici ya mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi, arume 85, 65 marĩ a Meru na 18 marĩ a Nairobi meyumĩrĩtie na matua meru. Wabici ĩno ĩkĩranĩra gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. We came to realize that we were powerless and our lives had become unmanageable. And drug addiction is a disease. Kuna wengine wasikia they were feeling like they can jump over the fence, but mlivumilia yote, and that's why today you are here to do what? To celebrate. They are from Nairobi and Mount Kenya. So, and some of those ones who are in Mount Kenya, you can ask, you'll find that they will stand. Some are from Kisumu. Ni kweli? Yeah, so we are not doing in one area, but there must be, every journey starts with a one step. Pastor Dorcas nĩ atũgĩrĩtie arume aya, akiuga wabici yake nĩ yamũkĩrĩte mahoya ma andũ matanyihĩire 2,000 arĩa matuĩte matua ma kũgarũrĩra na njĩra ya gũkũrwo kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndũgũgio. My office has a record of more than 2,000 individuals who wish to undergo rehabilitation. Our approach to rehabilitation takes various forms, encompassing the ongoing inpatient rehabilitation at Ruiru, the wellness camp at the ASK showground, where we have 85 who are already going through that, and other rehabilitation centers. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyeri David Kinaniri akiuga thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ harĩirie kwandĩkanĩra ngirimiti na wabici ĩno gũkinyanĩria mũbango ũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũmbunge wa Gataga Edward Mureu akiuga itacũkia rĩrĩ nĩ rĩa bata na rĩbatiĩ gũthukĩrwo ũritũ nĩ honge cia kũng'ethanĩra na ũnyui wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. I saw the image of the seed carrier, properly rehabilitated. Madam Dorcas, from these young men, expect a population explosion. All we need is to get our children off drug and addiction and get them to production system. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ndudu ya athuri a kiama kuma kaunti ya Kajiado nĩ maikĩtie mũhwa wao igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ũgarũrũku wa rĩera. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima mĩthĩgi mwena wa Kitengela, merĩte thirikari gwĩtĩkĩra kũgiritania ikundi cia ũndũire mĩhang'o-inĩ ya ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩ meranĩire kũhũthĩra ndudu ciao gũtwarithia na mbere kambĩini cia ũhandi wa mĩtĩ, gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra mbeca cia mĩhang'o ya ũmenyereri wa rĩera nĩ ciakinya matũra-inĩ. Muci ono mwe wa Mũgĩkũyũ gũkũ Kajiado ũtarĩ mũtĩ no njokeria athuri a Gĩkũyũ mwega ngatho mũno nĩkũhetũkĩra kũhanda mĩtĩ mũno kũrĩa Kajiado North andũ athuri acio nĩ mahandĩte mĩtĩ we ona gũkũ Gĩtengera kwarĩ werũ Agĩkũyũ arĩa me gũkũ nĩ mahandĩte mĩtĩ. Tũroria ona thirikari ĩnyitanĩre na andũ arĩa indigenous, andũ arĩa maikaraga mashinani
tondu andu acio nio mangihota kunyitanira nao nigetha maundu macio magire na ciothe iria cina kuria ja ta Amerika na kuria kungi tondu andu acio na nio mathukagia rĩera muno mahota kuheana uteithio na cio mbeca icio cioka cia uhoro wa support climate change ihuthirwo wega nigetha tugie na thi njega ona miaka ino iguka tondu twaga gwika uguo njiarwa citu na njiarwa nigakorwo cihatikaini. Ndenda kuga no tuhande miti na no twanjie nurseries. Koguo chairman wa mbere kwi maundu maingi muno tungihota gwika tondu riria kurari na miario ni kuratwikire mbia ciike atia ciuke katiguo athuri. Koguo tugerie muno wa keri o hau ha ugaruruku wa riera ni kuonania kwina development ciguka ciegie changes icio na guku Kitengera na River ni muri na EPZ na maundu maria mangi ma industries. Koguo no ko ni solar panels ni itige guthondekerwo China turanyita oguo to demand nacio industries icio ciuke ciikirwo kundu kuriku. Turio goko Kajiado atongoria a nduthi kuma kaunti ino ya Kajiado ni maiguithanirie gutigithia mirurungano iria makoretwo magitabania makiregana na iruta rieru ria ciringi 250 iria magathekeirwo ni thirikari ya kaunti. Mucemanio uria umagomithanetie na atongoria a thirikari ya kaunti atwarithia a nduthi ni metekirite kuriha mbeca ici ende mahinyiriirie ati no nginyagia nayo thirikari irumbuye mabataro mao maria ni hamwe na kumakira shiruru njega na wodi cia mitino area ya mahutia. Maundu macio mothe ni twaiguithania na twerwo wega ati ni tugucirirwo na megwitikira ni turiheagwo andu a gutwarwo cukuru makaheo basari hasa iria iriukaga cia andu anduthi ni tukuheo insurance ni kwari na kindu getagwo mbuzi moja afya bora wari ha nuthu nayo county igakurihira nuthu macio mothe twerwo ni megucokio nigetha andu anduthi matigae kuga ati matirateithika na no wega mundu wa nduthi onayo rihe ucuru nigetha uteithike ndungihota kugetha haria we utahandite na ni undu ucio no nginya we wambe uhande nigetha ugethe nigetha urie mundu ucio mugethie wagetha ri wagethire mbembe ciakwa watwarire ku ni kuri mundu urageria ku insight andu kuria mwena uria wa Kajiado North na kimera matikarute magoti na ndageria guchunguza horo ucio niki gitumi kigituma amere uguo ona na gitumi kiiganu tondu ari mwe waria maikarire thi na county na magicaina ati mbeca icio ni metikania marutage mbeca icio thiini wa kaunti ya Kajiado na mararamici maria mangikorwo kuo kuri riders a Kajiado thiini wa sub county icio ithano ni undu ndiraigwo hanaine turenda kumenya twaruta turaheo kishedi tutirakirwo maundu ha gukuira no twende thibitari no twende maundu ta macio insurance batiri gwakiuga atiriri gutiri na mikakati miega na rero twabanga na haha ici ya kuruta mbeca icio riu ningi gwi county gucicokia na gukwi boda boda. Ando matanyihire milioni 5 aria maigiraga mucio wa Nairobi o muthenya marikia mihango yao o mundu ainukaga gwake gatagati-ini ka acio ni kuri aria matainukaga amu maikaraga gatagati-ini ka mucio munene wa Nairobi na kone ku metaga mucio mase wadia wa Muriithi ni araneirie na amwe aria maikaraga gatagati-ini ka mucio munene wa Nairobi na kumwira ati ona gutweka inegene ritiniaraga utuku kana muthenya makoragwo na ugiteri wa kuigana na matikoragwo na murigo wa thabari cia kuinuka kana guka mucie munene wa Nairobi mawira. Barabara-ini ya Kirinyaga gatagati-ini ka mucie munene wa Nairobi ngumo ya kuoyoikaine na duka cia wendia wa icunjĩ cia ngari. Ende riria ucerete guku ugiikia ritho ngoroba-ini ucemanagia na nguo cianĩkĩtwo mĩcurio-inĩ kĩonererie kia ati guku nĩ mĩciĩ ya andu. Icera ritu barabara-ini ya Kirinyaga turacemania na Julius Kago muikari wakuo na guku ni gatagati-ini ka mucie munene wa Nairobi na agitunyita ugeni turabata o nginya ngoroba ya kana kuria aikaraga na kuma ngoroba ya mbere nginya ya kathatu ni duka cia icunjĩ cia ngari na mawira mangi. Mutule hata onile wenda mundu na hakili muno tondu no nginya mbeca cio na umenyerere tondu no ndina ciana ndirathomithia na gutie mwana wakwa rĩu aingatwo thukuru. Kago uria wina ciana iramwita guka
ugite muturire wake wambiriirie guku ari o mwanake munini na ukorago muturire wa kugiginyana na makiria kuri muciari urarira ciana nini amu ikorago irigiceirio ni ugwati wa kugwa mageri-ini ma kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru o ũndũ ũmwe no maramari. Nĩ kũrĩ tũmwana tũmĩkora matikabundithio wĩra wa ũici hau no handũ mandĩtigĩre mũno na hĩndĩ ĩyo ndakorwo nani gĩkomba gĩkua mĩtumba nĩ nguĩte kahinda karaihu ona ũmũthĩ endagia mĩtumba nĩguo hau nĩho ndetigĩra matikabundithio kothi njũru tondũ gũkũ gũkĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Muthuri uyu wa miaka 70 augite muturire wa tauni thiini ni uri ngurani na kundu kuria kungi amuriria inyue mwathie toro kundu kuboreru Nairobi itigagiro mikora na kwa uguo gutire bindi gutagaga mbu andu magitunywo indo ciao mathaini ma utuku utuku kuri arebi na andu angi aguruki manena uku rego turakua gwobu pero tigika utaigwita inene ya Nairobi nĩ kũrĩ capital city nĩ kũrĩ inene kwĩ maũndũ mega na moru. Roda Kinya mwendia wa iratu icukĩro-inĩ rĩa ngari T-Room uria no muikari wa tauni thiini thengia na kuroka abakwetha mugate wa o muthenya ni muikari wa gatagati-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi na agitucorera mbica ya muturire wa tauni thiini ugite ona gutwika mateikaraga ni kwenda thogora wakuo ni wikurukite na gikiro kinini amu ndurabatara tigiti wa kuthie wira na kuria mukawa-ini. Ugiukira kuria thaa 10:30 ka 11 nie ngukira thinacara haririe ciana ithie thukuru na ciathie thukuru ri ningi nduta tumawira twakwa hau nie njetereire aria mekunenekana githaa giakwa gikinye gia guthie wira-ini koguo ndiranoga kimwiri ndirastrain koguo nie ndi sawa ndihani lunch ya kinya twaheo mathaa ma guthie ranji ngathie gwakwa nyumba ngaria koguo ni nda save igana riria ria lunch sai rocini nie tondo ndinaima tene ri nywire sai gwakwa koguo ni nda save ciringi iria 50 kuringana na Roda ugwikara gatagati-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi ukoragwo wi mugitire makiria ona gukira riria wija. Security ya Nairobi ni njega muno tondo ithuiri gutie rugonge ona ruriku rwa thirikari takuragwo Nairobi koguo ria andu maigaga Nairobi ni njuru nie mwena wako no njuge Nairobi ni njega tondu ngiuma gate-ini gwakwa ri nie njemanagia na Kenya Police ngacemania na CID ngacemania na andu othe koguo ni ngoragwo ngimenya atiriri nie ndi Nairobi gatagati ri nie ndi safe. Undu uyu ukindiritwo ni John Kilonzo akiuga kiria kiri goro tauni-ini gatagati no kuona kundu gwa kugura irio cia raithi. Tauni ni kuzuri isipokuwa gharama ya kule unanunua vitu kama chakula nini hiyo ndio inakuanga shida ile kubwa ya tauni, lakini kwa kukaa makazi ni zawa kabisa, hakuna shida. Andu ethĩ arĩa marereirwo gũkũ mugĩte makiringithania miturire yao na aria marereirwo gicagi-inĩ kana nja wa tauni mekoraga makibota gũteng'erania na teknolojĩ ya kĩrĩu ũtiga wiyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ angĩenda wagaga na makiria mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na ũgitĩri. Ũngĩrorera mwanake gĩcagi-inĩ akorwo ahĩtũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ tondu maisha ma gũkũ ti ũndũ mwena ma gĩcagi, akorwo nĩ teknolojĩ, akorwo nĩ internet, kĩrĩa gĩothe mwana arabatara gũthoma gũkũ gĩcagi ndagĩkorwo akĩhota gũkĩona. Koguo gũkũ no njuge maisha ma gũkũ nĩ more better than ma gĩcagi he mwana ũrakũra ũgĩtuĩka onake mũciĩ nĩ akũbatara gũkorwo akĩmũrora tondu nigetha akona akure na mitugo ĩrĩa yagĩrĩire. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo aingĩ maragia na muonekere ngũrani wa maũndũ amu arĩa maikaraga tauni gatagati-inĩ mĩaka-inĩ ya tene mugĩte nyũmba cia gũikaro ithiĩte ithirĩte amu wonjoria noguo ũratherema. Nyũmba kuona tauni nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno na harĩa wona no ũtigĩirwo nĩ mũndũ. Rĩu wathiaga gũcera kwa mũndũ agakwĩra ĩhĩ na niĩ no nyende nyũmba kũndũ gũkũ, ũngĩgatua gũthama nyũmba ĩno rĩ ũkanjĩra ũgĩthama. Ũguo nĩguo nyũmba itiganagĩrwo. Ndũkaigua atĩ nyũmba ĩrerwo atĩ nĩ vacancy especially gũkũ tauni.
ngumu sana. Mamirioni ma mbeca iria icenjanagio taũni-inĩ ya Nairobi kumana na mĩbango ya mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtindaga taũni-inĩ ĩno, arĩa maikaraga taũni-inĩ gatagatĩ maugĩte nĩ manyitaga itemi, ĩndĩ rĩrĩa inegene rĩathira nĩo matigagwo gũikaria Nairobi, na ũyũ nĩguo mũtũrĩre wao. Hapa jijini watu wanajuana juu kama next kuna marafiki yako si utaenda, na ukipata shida lazima uokolewe, na wao wakipata shida lazima waokoe. Leo gutaoni gutire handu mwana ngiuma iguru kiathake ni aikũrũka thĩ nĩ bara rĩu agakorwo kwĩna ũkunderu mũnene. Ciana ciakwa itigĩtĩkĩra gũikara gũkũ taũni, no cikarire estate-inĩ rĩu, tondũ matigĩtĩkĩra ũrĩa ithe agĩkire nao meke guo. Niĩ ndendaga kũmarera wega ta hĩndĩ, maikara wega ta hĩndĩ na mathome. Mamirioni ma andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi o mũthenya nĩ ũndũ wa mĩbango ĩtiganĩte. Rĩrĩa mĩbango ya mũthenya yarĩka, o mũndũ nĩ ainũkaga kwao, no nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa matigagwo thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na gũkũ nĩkuo moĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ barabara-inĩ ya Kirinyaga gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Wandia nĩ ũndũ wa riboti ya mwanya ĩgiĩ aikari a gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ciothe cia maĩ mwena ũcio nĩ ciaguna arĩa marĩ gũkuhĩ nacio mbere ya maĩ gũtambio matũũra-inĩ mangĩ. Nĩ kĩĩranĩro maheanĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 2,000 ndemu-inĩ ya Rũtara Mĩrangi-inĩ, kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ maĩ ma ndemu ĩyo gũtambio mwena wa Ngũrika na kũmatiga na nyota. Peter Mwangi ena riboti makĩria. Atongoria acio arĩa nĩ hamwe na gavana Kĩeri Badilisha, Senator John Methu na MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino maugĩte ona maĩ ma ndemu ya Sasumwa Njabi-inĩ no nginyagia magune aikari a Nyandarua mbere ya aikari a Nairobi, na nĩkĩo marathingata thirikari nene kũhingia kĩrĩkanĩro gĩa gũtambĩria aikari a Kinangũbu maĩ ma ndemu ĩyo. Na right ya gũikara gũkũ nĩkuo Ngai amaheire, na mena right ya kuhudhira resources cia gũkũ o ta andũ arĩa angĩ. We want them to feel natural resources ikiwa karibu na hawa inawasaidia. No nginya tucenjie model itu ya ũhandi wa mĩtĩ, tutige kũhanda mĩtĩ turere mĩtĩ. Oguo uga mũtĩ nĩ ta kana ndũngĩgaciara ũgatiganĩrie. Nĩ tũgũthondeka gĩkundi kĩa anake arĩa tũkũrĩjĩstithia na nĩgetha marorage mĩtĩ ĩno wega nginya rĩrĩa kamachua. Ona nĩ kaba tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria, tũmateithĩrĩrie megũkorwo magĩka, tũmahe kamũgũnda kanini gũkũ thĩinĩ wa ndemu harĩa megũita mbegũ, megũthondeka nursery bed nĩgetha ona no maitage ho mĩtĩ makendia, na nĩgetha ona makonaga kĩndũ gĩa gũikia, kĩndũ ta ciringi ya gũikia mũhuko. Kwa hinda iraya, aikari makoretwo makĩgirĩka nĩ kwaga maĩ matheru, gwakwa kwa ndemu ya Rũtara gũgĩtanywo kũnina thĩna ũyũ. Hena pipeline nene mũno ĩkĩrĩtwo thĩ ĩgatwara maĩ Ngorika. Ithuĩ twatigirwo ũguo na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Kĩrĩa tũrorete ihinda rĩa kiangazi, gũtirĩ kũrĩa tũngĩtwara ng'ombe ikanyue maĩ. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ona ũrĩ ngoro maĩ tũrĩnyuaga tondũ tũkinyĩtwo nginya nĩ kũnyua tondũ marĩa ma mbarũkũ kwaura makagĩa ndoro. Rĩu maya ma ndemu wona mĩtĩ yahandwo rĩ tũrĩingĩragĩria ng'ombe kũ? Gũkĩrĩ ũguo, mainjinia nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinya mwena wa Rũtara kiumia twerekeire nĩguo gũthũrima njĩra cia gũtambia mĩberethi ya maĩ kũrĩ mũingĩ wa Rũtara. Nataka engineers wakuje hapa waone kama kuna vile pipe hiyo inaweza fanywa na watu hapa waweze kukunya maji. Tunaelewana? Ona kũhana ũguo, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhandwo ndemu-inĩ ĩyo. Rũhonge rwa KFS naruo rũkĩranĩra gũteithĩrĩria mũingĩ gũthura mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩagĩrĩra matũũra mao, o hamwe na ĩrĩa ĩngĩthũkia ihumo cia njũĩ. Tumepata partners wengi sana ambao watatusaidia kwa biashara hiyo ya kununulia local communities miti ili tusaidie kupanda miti. Mtu akijisikia anataka kupanda miti, hata kama uko na pesa kununua ama huna, usikie aibu. Wewe kuja kwa Kenya Forest Service, kama tutakuwa naye tutakusaidia. Maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata rĩa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Ndudu ya athuri a unduire wa Mugikuyu ni moretie aciari mathina mbere na gufundithia ciana ciao ikirio itiganite cia unduire wa Mugikuyu. Makiaria igongona-ini rimwe ria ngurario mwena wa Kiambu, athuri aya maiyukitie mweke uyu gutariria mamwe ma makinya ma bata maria mabatie kurumirirwo gukinyaniria unduire uyu. Ng'ang'a wa Mburu na Wairimu wa Ng'ang'a marakongoire uhiki wao wa unduire na njira ino ya mwanya. Kuguraria na ritina riri retagwo kuguraria to gatina kanini na konekane ne muno taru andu aingi haha mauma haha maguthimere andu ari angi tuma ngurario na guku ria bai akako inyo mutiuma ngurario uhi wa Mugikuyu kana ni mwiki atia kana mwiki atia nduri divorce kogo gutire hindi mugatigana mugutura munyitithanitio kaundu gaka ni ndiragetereire tondu aturite anjirire kuma ria twekire uhiki wa kanitha ni aturite anjirite ni akandiniria kiande na ndu ucio ni wagikinyanire na nikio ni ugikinyanire muthenya wa umuthi na nikio ndiragicokia ngatho ndu maria ndathoma thini-ini wa Ugikuyu ni ndathoma ndakorwo menyete ati muthuri wakwa wandiniria kiande tuguturania nake tene na tene na gutiri undu goka tu divorce kana tutigane tugutura tunyitithanitio ni mihito yo twehita ni undu ndakenera tondu thini-ini wa muturire wakwa ni ndurite ndimwihokete nake akanjihoka na nikio Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dark Balance, the Maigera deal, Moto, Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu